Gũtukũ Mwangi oke. Reki ahũrĩire riko. Tondũ niĩ ndianjĩtie kwĩrugĩra ndarugagĩra kwa mamu wao. Aku ahũre. Reki ahũre ma. Nĩguo. Arakũhũra nakĩ? Ahũraga mahĩ mothiũ. Ona thaa ici ndiguaga wega matũ nĩ kũhũrwo. Ndahũragwo thakame ĩkaima na matũ. Nĩguo ndamũririe Mwangi nĩkĩ gĩtũmaga ũhũre ũũ? Hĩndĩ ĩyo nyina ekũ? E toro. Ũratandĩkwo e toro? Ngĩmũria Mwangi karĩ kĩ gĩtũmaga ũhũre ũũ na ndũngĩtua nĩ sister yaku ũrahũrwo ũũ? Anjĩrire ndĩrenda ũkue. Tondũ angĩageririe anjũrĩrie eragwo ngui ĩno ngũkũgũraga nayo thiĩ ũgathiĩ kũhe mũthuriguo. Ũ? Mami nĩguo eragwo. Atĩ eragwo atĩa? Ngui ĩno orotica kũnjarĩria ũguo ngũkũgũraga ũthiĩ ũgathiĩ kũhe mũthuriguo. Yani nĩ mũriũ ũraruma nyina? Brother ya mami wa mũthuri. Nginya nĩ ĩrĩndeithagia. Akĩndeithia ndeithia rĩngĩ matano ngiri ũguo. Tondũ nĩ ona nĩndĩragiĩka biũ biũ gũthiĩ ciĩbarũa ciana rĩngĩ nĩ irwarire. Nĩ ũramwĩra marĩa ũragerera arĩrie mwarĩ wa nyina? Nĩndamwĩraga na akamwarĩria nake nginya akarumwo. Akĩnjĩra ndĩrĩgũteithagia ũrĩa ndahota kũu kũngĩ ũkamenya nĩ atĩa. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Nĩ okire mũthenya ũmwe to ũrĩa andeithagia agĩũka. Okaga mathiko. Sister ĩyo ya mũthuri mũnini rĩ, mamu wa mũrũme nĩ akuĩte. Rĩu okaga nĩ ũndũ wa mathiko. Oka rĩ, mami agĩthiĩ gũtuĩra mahuti ũkĩenda, ndarĩ riko ngĩruga chapo, mwana akĩrĩra kũu metha-inĩ tũmahatha tũu. Akarĩra ngĩthiĩ gũgacenjia, ngĩthiĩ kuoya diaper gwakwa nyũmba. Rĩu nĩndakoretwo ndĩkĩra Hĩndĩ ĩyo Annika ũyũ ekũ? Rĩu ndathiĩ kuoya diaper, ngũmũtigĩte nyũmba kwa mami, ndathiĩ kuoya diaper gwakwa. Gũthiĩ kuoya, ndamũkorire anyitĩrĩire mũrango wa na thĩiniĩ ũũ. Akĩnjũria, hĩ Kawamaka? Ngĩmwĩra nĩkĩ ũreka gũkũ? Akĩnjĩra, hĩ ndona njũke gũkũ nyone ũrĩa mũikaraga. Ndaiguire ndamaka ngĩhana nĩ kuma nja akĩngucia. No nĩ akomire naniĩ. Agĩkũnyita kĩa hinya? Akĩnyita. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbare ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. We wĩtĩkagĩra kũ watch na kwĩrorera tabarĩra citũ, kũ like, gũ comment, gũ subscribe, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũcio ũtũmĩte tũkinye 140k subscribers. Ngai akũrathime na agwĩke wega, ngagũcokeria ngatho. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkoa wa Stanley's Haven. Stanley's Haven nĩ mũkoa ũkoragwo mwena wa Murang'a County. Ah, ngwĩraga nĩ itũra rĩa Mũkũyũ, wathiĩ hau nĩ kilomita nini mũno. Ngwĩraga no ũrehe magongona gũkũ mohiki mothoni, no ũrehe birthday ciana ciũke gũthaka, kwĩna swimming pool, kwĩna magongona oro mothe, kũndũ kwa gũkoma, ah, kwĩna camping site, koguo ũngĩenda kũndũ gwa kũhurũka ũka thĩinĩ wa mũkoa wa Stanley's Haven nĩgetha ũkorwo ũkĩona maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩgũtarĩria. Na no ũmwarĩrie kũhetũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno kana thĩinĩ wa screen ĩno yaku. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia, gũkuonia njĩra na ingĩ na tũgakuonia maũndũ ingĩ mũno andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro. Despite maũndũ macio me mothe andũ no marũgamaga na Ngai agatuĩka wa gwĩka maũndũ mothe. Mbere ya nyitĩte mũgeni witũ ũhoro kana ndĩmũnyitĩte ũgeni, nĩ wega ngũririkanie hingo ciothe tondũ nĩ ngwĩraga ithuĩ kĩroto gitũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ onawe nĩ wakũra kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na kĩo hingo ciothe tũkwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kuma kũrĩa ũrakombora ũthiĩ gwaku. Na tũgĩkwĩra ũguo tũkwĩraga na njĩra ya Promito Sacco tondũ Promito Sacco maroka magakũhũthĩria ũhoro. Marakwĩra atĩrĩrĩ, itanya rĩaku rĩ wenda gwaka nyũmba ĩhana atĩa? Hihi nĩ mbeca wagĩte? Hau nĩho Promito maraingĩrĩra. Moka rĩ ũkamera kĩea gĩakwa nĩ gĩkĩ, nyendaga gwĩka nyũmba ya 2 bedroom, 3 bedroom, 4 bedroom. Mwarĩkania nao magagwakĩra nyũmba, magakũruta gwa gũkomba na magagũtwara gwaku. Mbeca iria ũrarĩhaga landlord rĩ, ũgakorwo nĩyo ũrarĩha. Nĩ twĩkĩte due diligence nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra, na nĩ wega ũkorwo ũkĩmarĩria nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩcokerio ciũria ciothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩcokeria, wĩyũrĩrie ciũria, no magwakĩre rental, no magwakĩre finishing, no magwĩkĩre maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mwarie nao mũiguithanie, na thutha wa kũiguithania maũndũ maku mothe nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nyite mũgeni witũ ũgeni nĩgetha ũthikĩrĩrie rũgano na njĩra yerekereire. Thank you. O ta ũrĩa ndakũmenyithia mũgeni wakwa twĩ nake mũthenya ũmũthĩ, ndũkĩngeithie. Magwĩtaga atĩa? Junde Wambui Mwangi. Junde Wambui Mwangi. Eh, kuma itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Mũthithi. Mũthithi rĩ, Mũthithi by the way ndanacera kũu nĩ njũĩ andũ a kũu herĩga twĩrĩga gwakĩra mũtumia etagwo cũcũ Elena hĩndĩ twĩrĩga gwaka na hau handũ ha, ha nuthu koguo Mũthithi nĩ kũndũ ngĩũĩ ũguo. Hihi ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, eh, kũu ũciarĩtwo atĩa, mũciarĩtwo mũrĩ igana na ũreretwo atĩa na, na njĩra nguhĩ? Ithuĩ tũikaraga kũndũ itũra rĩtagwo Kiugũ. Tũgĩcoka tũgĩthamĩra kũrĩa Mũthithi. Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ andũ 12. Airĩtu 4 na anake 7. We wĩ wa kaigana? Niĩ ndĩ wa gatandatũ. Rĩu koguo thutha waku kwĩna angĩ 7. Rĩu tũkĩrerwo nĩ mami o. Mamu amwe no mwĩre congratulation. Tũkĩrerwo nĩ mami na Nĩageretie. baba wega. Baba witũ nĩ bundi wa mahiga. Rĩu twathamĩra kũrĩa ngĩcoka niĩ ngĩhika. Ona mbere tũtarĩrie atĩrĩrĩ, ona ũtanamba kũhika rĩ, tũtarĩrie waciarwo wĩ kana kanini wathomeire thukuru ĩrĩkũ? Ndathomeire cukuru ĩtagwo Kĩũgũ Primary School. Ngĩkinya nginya class 8. Ndĩ hau class 8, tũkĩgĩa, nĩ twarĩ ndũgũ na mwanake. Hĩ, haya, rĩu ndĩ rũgano rwambĩrĩria. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ mũkũgĩa ndũgũ rĩ, mũkũmenyana nake kũ? Ndathiaga gũcera gwa sister wakwa, itũũra rĩtagwo Gathera. Ndathiĩ gũcera kuo nĩkuo twamenyanire na mwanake ũcio. Hĩndĩ ĩyo we ndũkĩrĩ o kairĩtu kanini? Ndarĩ o mũnini. O gacagaca-inĩ ngĩkora ndĩ mũritũ. Ndamwĩra nĩ aregire. Nino tũtwarithie kahora. Ino ino ndĩrenda tũtwarithie kahora. Mũndũ ũtwĩre atĩrĩrĩ, hihi mwanake ũyũ twatũnganie tũgĩtwara no ũũ, tũgĩtwara no ũũ, tũgĩtwara no ũũ. Ino hĩndĩ ĩyo warĩ kairĩtu kanini innocent. Wekorire atĩa moko-inĩ ma mũndũ ũyũ? No ũguo akanjarĩria tarĩ ithako ũguo, ngĩkora nĩ tũmenyanire rĩu ndũgũ ya biũ. We nĩ wamwendete we? Nĩ ndamwendete. Nĩguo ndagĩire ihu, ngĩmwĩra arutaga wĩra Mwea wa gũtuma ciandarũa. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ndarĩ mũritũ. Nĩ akanire akiuga tiwe. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ nĩ nyendaga kwenjenjera ũhoro. Wĩ class, wĩ class, wĩ kairĩtu ga class 8. No, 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 kahihi katonaga nĩ mwana arandirwo nake. Tondũ we nginya nĩ aimĩte form 4. Ngĩkora ndĩ mũritũ ndamwĩra agĩkana. Koguo no mwekaga mapenzi. Ona tondũ mugaga nĩ njenjagĩra ũhoro ngũkĩaga kũũria nĩkĩ. Rĩu koguo wĩ class 8 we maũndũ maya ndũramapenja? Tondũ ndakĩrĩ o mũnene. Warĩ o mũnene? Ndamwĩra nĩ akanire. Niĩ ngĩgeria kũhitha ihu ngĩra mũtumia ũngĩ warĩ mũrata wakwa biũ. Nĩ ũkũgeria kũ-, Ndĩratura ona ndĩrenda wamenya wĩna rĩo rĩ, rĩrĩa wamenyire atĩa wĩna rĩo, rĩo kairĩtu kanini? Ndetereire mweri wa mbere ndionire wa kerĩ, arabu ngĩanjia kũigua kĩũndũ. Ĩ ndionire. Ngĩra mũtumia ũngĩ arĩ mũrata wakwa. Mũtumia ũcio akanjĩra twĩre mami, ngĩmwĩra aca. Ndera arata akwa makanjĩra ndute, ngamera ingĩkua. Niĩ ngĩikara ũguo, mũtumia ũcio akĩndwara kiriniki ya mbere, ya kerĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrera? Mami matiũĩ. Mũtumia ũcio nĩ akinyire handũ akĩnjĩra atĩ kaba twĩrĩte mamu wanyu. Agĩthiĩ akĩra mami, ndianinire wiki ngĩnyitwo nĩ ruo. Warĩhitha mĩeri 9? Ĩĩ, nĩ ibuku ndatwaraga gwake, nguo ndagũra gwake. Rĩu ona mami aigua ndĩ mũrwaru ndamenyaga nĩkĩ, tondũ ndathiaga cukuru ngamwĩra ndĩrarĩo nĩ mũtwe ngathiĩ kiriniki, tũbanganĩte na mũtumia ũcio. Na we kaĩ rĩtoneka rĩu ti kaihu, kaĩ warĩhithaga na makuo? Niĩ ndionekaga. Ti niĩ ndionekaga. Rĩu rĩ, nĩ werire mamu wanyu? Mami rĩu amenyire ndarwara. Ona erwo nĩ mũtumia ũcio thutha wa wiki rĩ, rĩu nĩguo ndarwarire kwĩ Monday kwanza ndakorwo ndĩ makiriniki ngĩũka ngĩanjia gũturwo nĩ mũgongo, rĩu nĩguo manjetheire ngari. Nĩ mandwarĩte ngari yakinya, ngĩkorwo ndateithĩka o kũu mũciĩ. Wagĩrĩire kũu mũciĩ? O mũciĩ. Hĩ, Kairĩtu. kaĩ ũgagĩire na ihenya atĩ? Ehe, congratulations. Rĩu ũkĩgĩa kana? Rĩu ngĩgatua mami witũ. Mwanake ũrĩa nĩarega ũhoro wa ihu rĩu? Rĩu rĩrĩa acokire oka ĩ, akĩhũrĩra thimũ tũcemanie itũũra rĩtagwo Kĩrere. Ngĩthiĩ ngĩmũtwarĩra mwana, hau nĩho etĩkĩirie, akĩanjia rĩu kũndeithagia. Nĩ akinyire handũ agĩcoka akĩhikania. Ndĩwende kwenda gũkũhikia? Niĩ nĩ niĩ ndaregaga, tondũ nĩwona ndarĩ o mũnini, arabu baba nĩ maregaga. No rĩu rĩ, makĩrega gũkĩhikia rĩu nĩ ũkĩrĩ na mwana wa mũndũ ũyũ. Mũndũ nĩ, we nĩendaga gũkũhikia mwanake ũcio? Nĩarĩ na bata wa kũhikia. Rĩu nĩwona ngakanio nĩ aciari kũhika atĩ ndĩ mũnini. Rĩu ngĩrerera mwana mũciĩ. Ngĩcoka hau. Before tũkinyĩte hau rĩ, ũndũ ũcio rĩ, ũndũ ũcio wa affect ũtũũro waku na kũgĩa mwana. Nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrora na kwĩna tũirĩtu tũratwĩrorera rĩ. Ũcio nĩ wa, ũndũ ũcio nĩ wa affect ũtũũro waku? Biũ. No ndingĩrira mwana wakwa. Ndũngĩrira mwana waku? Tondũ ndarĩ na bata wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo, tondũ ndakinyire hau, gĩthomo gĩakwa gĩakinyire hau. Rĩu rĩ, nĩ wagĩa kana, rĩu wagĩa kana rĩ, mwanake ũcio rĩu nĩ agĩthiĩ, what happened later? Niĩ ndaiguire ndatukanĩrwo. No wamenya nĩ ahikania, no aiguire ũru? Ndaiguire ndaturwo tondũ ndamwendete, bado nĩ andeithagia. Nĩguo ndoyanire bado na mwanake ũngĩ, tũkĩgĩa ndũgũ o hau gacagaca. Ũrĩ o kũu mũciĩ? Ngĩkora ndĩna ihu rĩa kerĩ. Hĩ, ehe. Ngĩgĩa rĩu baba itũ, ngĩgĩa kahĩĩ. Ũũ nake mwamenya nake, mwakũmenyanĩra nake kũ? Rĩu okaga kwa mũtumia ũyũ wandwaraga kiriniki. Arĩ wana gũkũ ithanga mwanake ũcio. Nĩguo ndagĩire rĩu ihu rĩa gaka kahĩĩ, ũcio ndakanire. No rĩu ndatara, rĩu ndathiĩte kwao gũcera, ngĩona hĩ, gũkũ ndingĩhota gũikara. Ithanga? Ĩĩ. Rĩu nĩguo anjĩrire ahike, ngĩmwĩra aca, niĩ ndikũhika. Mamu wao mayũka, ngĩmera niĩ ndirenda kũhika. Ngĩikaranga, ngĩrera mwana wakwa, anjia gũkuruma ngĩhika. Hĩ, we wĩ mũnyaka, we wĩ mũnyaka, ũrahikio nũ? Mwanake ũngĩ ndarĩ na O ũngĩ? Ndarĩ na kĩbanda hau haitũ bara-inĩ. Rĩu andũ mande, arĩmi mandehagĩra iria, mwanake ũcio agoka akarĩoya. Ona arĩoya rĩ, na hau nĩho twagĩrĩire ndũgũ, tũgĩthiĩ ũguo, tuĩka nĩ ndahika kwao. Nĩ aramenya wĩna ciana igĩrĩ? Nĩ aramenya tondũ ndathiaga nacio wĩra-inĩ. Itũũra-inĩ rĩtagwo Mathare-inĩ nĩ kũu ndahikire. Ndahika ĩ, ngĩikaranga ngĩgĩa ihu. Ndagĩa ihu. Korage karĩ mehia. Ndagĩa ihu ngĩgĩa tũmahatha. Ndagĩa tũmahatha. Ngĩtũrerarera tũgĩkinyia mĩeri 6. No ndambĩte gũkoma thibitarĩ tondũ kamwe karĩ na 1.5 nĩ gaikĩtio incubator-inĩ. Nĩguo makinyia mĩeri 6 agĩkua. Ũ? Mũthuri wakwa agĩkua. Okay, ta gĩtũyũrie atĩrĩrĩ, tũtarĩrie ũtũũro-inĩ waku wa kĩhiko wahanaga atĩa wahika? Warĩ mũritũ guo tondũ arĩ wa haro. Maita maingĩ nĩ marĩa ndararaga nja kana gwa cũcũ. Tondũ mamu wao nĩ aregaga kũhingũrĩra ndahũrwo. Na kwa hĩndĩ ahũrĩte ndĩna ihu rĩa mahatha mau, ndigĩtie mĩeri 2 njiare. Nĩ ahũrire na baba akĩingĩra na ngĩcoka mũciĩ. Ngĩnina mweri ũmwe ngiuga ngũgĩra mwana gũkũ tondũ ndiamenyaga kana nĩ mahatha. Ngĩona njoke ngĩcoka. Ndacoka bado ndĩratiga haro, nĩguo ndathire ngĩheo ciana. Kaya nyua bangi. Ũru mũno nginya nĩendagia. Ahea kĩrarĩ kũhĩa. Okaga rũcinĩ ndamũria nĩ haro. Ndagĩa mahatha ndaima thibitarĩ mena wiki 6. Tondũ ndagĩa mahatha makwa ndaimire thibitarĩ mena wiki 6 nĩ ũndũ wa kau karindĩtwo. Ndoka nĩ ahũrire na akĩnyita njuĩrĩ akĩmĩtu. Ndaramĩte rasta agĩcigucia agĩcirekia thĩ. Mamu wao Waima thibitarĩ? Ndaima thibitarĩ ndĩmũciaire, nĩ ahũrire biũ. Mũthuri ũcio? Ĩĩ, na mamu wao e nyũmba akirĩte. Akĩmunya njuĩrĩ agĩcirekia thĩ. Nĩ ndageririe gũkirĩrĩria ma. Bado ndatigithĩirie ciana ciakwa ikĩinga, kau kairĩtu gakĩingatwo kau gakũrũ. Ngĩmwĩra Mwangi ndũkĩrĩhĩre Nyambura cukuru, akĩnjĩra aca. Ndirarĩha onawe no ũthiĩ ũgathũkũme ũrĩhe. Ngĩrigwo ngwĩka atĩa, ici nĩ ciana, ndirĩ kĩbarũa, ndirĩ mũndũ ingĩtia. Ngĩthiĩ cukuru, ngĩthiĩ kwaria na mwarimũ, mwarimũ akĩnjĩra mũthuri waku e harĩa site-inĩ na no gũthũkũma arathũkũma, ũthiĩ ũmwĩte oke arĩhe mbeca. Ndathiĩ ndamwĩta, ndagunirwo nĩ deputy tondũ nĩwe wanyitire ngĩthiĩ kũhũrwo. Nĩo mandĩhĩire fare. Ndathire na mahatha makwa matarĩ nginya nguo ya gũcenjia nginya gwitũ na mwana wakwa ena uniform. You know, hĩndĩ ĩrĩa waikarĩte kĩhiko-inĩ gĩkĩ kĩna ũrahũrwo rĩ, we nĩ wethaga ũteithio rĩngĩ kũrĩ aciari ake nĩgetha mamwarĩrie atige gũkũhũra? Aruma nginya mamu wao gũtirĩ kiugo atamwĩtaga, ona kwĩ hĩndĩ ndamwĩrĩte Mwangi ũrumaga mami atĩa, ko ũtangĩnuma rĩ niĩ nĩ angũthire iteke. Hĩndĩ ĩngĩ ningĩ gwĩ Sunday rũcinĩ akĩhũra rĩ, cũcũ witũ nĩ mũkũrũ biũ, arĩ mũkũrũ no nĩ akuire. Agĩũka akĩmwĩra Mwangi ndũtige kũhũra waru nja ũguo, aikĩirie cũcũ cuturu. Na ndaiguire. Akĩgũtha cũcũ wanyu? Akĩgũtha cũcũ na cuturu. Ngĩmwĩra handũ ha kũgũtha cũcũ kaba ũngĩhũra ũnjũrage. Rĩu rĩ, Akũnjire baibũ ya maĩ. Ndahũrirwo na nĩ kanitha ndathiaga. Tondũ mamu wao ndarĩ kuo nĩaimĩte mbere yakwa. Nĩ ũgũthiĩ kanitha thutha wa gũtandĩkwo? Ndiathire. Nĩ andunya thimũ, ngĩhoya mũtumia ũngĩ neighbor thimũ, ngĩhũrĩra baba. Baba akĩnjĩra njũke na borithi, ngĩmwĩra aca. Baba ũka ũhonokie tu tondũ ndahingĩrĩtwo nyũmba. Baba nĩ okire na akĩngua na indo ciakwa ciothe tũgĩthiĩ. Rĩu rĩ, ngwenda tũthiĩ oro kahora oro kahora. Wahika kĩhiko-inĩ wambĩrĩirie kũhũrwo rĩ, nĩ tondũ mũndũ he handũ harĩa haroyumaga? Ũcio wakwa gũtirĩ mũndũ etigagĩra. Niĩ ona ndĩikaria ndianinĩte mwaka haro ĩtanjĩtie. Tondũ ũmũri kĩũria, ta rĩu oke rũcinĩ ũmũrie ũraire kũ, ĩyo nĩ haro. Koguo egũthiĩ arare na kũu nja? Oke rũcinĩ, njĩkĩrĩra maĩ thiĩ thambie ũkamwĩkĩre karĩ kũ ũrararire ma, ma ĩyo nĩ haro. Ta hĩndĩ ĩyo kwanza hĩndĩ ĩyo ahũrire ndigĩti mĩeri 3 angĩrĩire ndawa ndandĩkĩirwo, ndaturagwo nĩ mũgongo mũno. Okire rũcinĩ na atigĩte ngomete itakũhota gwĩka ũndũ. Mamu wa arabu ndamũragia. Ũkĩmũria, ũkĩmũria. Ngĩmũria kaĩ Mwangi karĩ kũ ũrararire. Ambirie akĩhũra rũcinĩ mamu wao nĩ gũkama akamaga. Akĩhũra wega. Agĩcoka akĩnjĩra ngui ĩno ndakwĩra ume ũthiĩ. Ngĩthiĩ ngĩta cũcũ, cũcũ arĩ mũkũrũ wa cũcũ akĩhingũrĩra ngĩkomakoma gwake. Agĩcoka rĩu agĩũka. Ũguo acokire magũrũ matheri nginya gwa cũcũ. Akĩnjĩra ndakwĩra ume kana ngũrage, ngiuma. Na mũthenya ũcio rĩu nĩguo acokire rĩu kũhũra rĩu rĩu mamu wa athiĩ kanitha nĩguo acokire rĩu akĩhingĩra nyũmba. Akĩhũra wega tondũ nĩguo oririo nĩ cũcũ ũgũtinda haro kuma hwaĩ nginya thaa ici. Waikĩirie cũcũ sturu nake mwana wakwa kau kairĩtu karũgamĩte hau onako nĩ kahutirio nĩ sturu ĩyo. Cũcũ wanyu nĩ agũthirwo na sturu? Nĩ agũtirio nĩ sturu. Aigire atĩa? Cũcũ no kũrĩra arĩraga. Ndekũmwĩra ndũkagũtha ũngĩ? Ndamwĩrire ũguo. Amwĩrire Ngai nĩ akũmũhe ũmenyo. Rĩu rĩ, haro ĩno yathiĩte for how long? Ndweciragia, you know, we nĩkĩ kĩagiragia atĩ ũrahũrwo mbara ĩno yothe na ndũreciria gũcoka kwanyu mũciĩ? Niĩ ndabatarĩte kũhika tondũ ndiahikĩte rĩngĩ rĩu nĩrĩo rĩa rĩa mbere ndarigwo kũhika nĩ ta atĩa rĩu ndageragia rĩu ngũcoka gwitũ njikare. Andũ a itũra mekuga atĩa? Andũ manjĩraga harũnja ko tangiuma ũthiĩ nĩkĩ wethaga gũkũ ngamera aca tondũ niĩ ndamwendete biũ. Ona agĩkũhũraga Ona ũguo? akĩhũraga. Ona akĩgucagia bangi? Niĩ ndamwendete biũ. We nĩ wanyua bangi? Niĩ ndirĩ ndanyua. Ndũgagĩkorwo angĩkorwo ndũrakĩmenya nĩ aranjura ndũrakĩmũria. You know, haro ĩno rĩ, you know, we nĩ kĩhiko gĩaku wagĩtagĩra? Ndagitagĩra ndagitagĩra kĩhiko arabu niĩ ndabatarĩte kũhika tondũ nĩwona ndonaga mũndũ aikarĩte gwake ngona ena maica mega gũkĩra mũndũ e kwao. Nĩwona ndĩna ciana igĩrĩ mũciĩ na mathĩna marĩa mũndũ acemanagia namo e kwao. Rĩu ndaigua ndĩ handũ hakwa no njigue ngĩkena. Rĩu ndaigua nduthi yoka ũguo ngĩti-inĩ ngaigua maĩ nda. Rĩngĩ ona mwana nĩekũnjĩra ndathiĩ kũrara gwa cũcũ niĩ ndikũrara gũkũ tondũ ngũhũrwo e hau. No ciana ndahũraga? Ciana ndahũraga no mũthenya ũmwe okire ciana ciararĩte kwa nyina rumu ĩyo ĩngĩ agĩũka magĩcihũra nĩguo ndokire ngĩmũikia ngĩmwĩra kaba ũnjũrage handũ ha ũnjũragĩre ciana. Makĩhũra nake mamu wao akĩmwĩra Ũrahũrwo na kĩ? Na kĩrĩa brada ya nduthi. Mamu wao akĩmwĩra ciana ici kaitakorwo ing'athĩtio ta nyina handũ anjũrĩrie. Mathaini rũũ rĩ, nĩ wathiĩte kwaria nake nĩgetha agĩkanie mũriũ ũkũhũraga? Ndamwĩraga no Mwangi anyua njohi oke rĩu oigaga ndamũria Mwangi karĩ kĩ ũnjigaga nawe ho waigaga ona haro iria ngoragwo nacio gũkũ kĩhumo nĩ mami. Na ndangĩragĩria hau anjĩraga kĩhumo nĩ mamu wao. Tondũ nĩ oragio nginya andũ a itũra tondũ niĩ ndethũkũmagĩra na ciĩbarũa. Okorwo nĩguo Warũnja mwĩrutĩri wĩra nĩkĩo ũmwĩkaga matharau akaiga niĩ ndĩmũhũraga nĩ ũndũ wa mami. Niĩ ndĩmwendete. Kaĩ mamu wanyu karĩ we waigaga ũhũrwo? Ndanyendete nĩ ũndũ wa kũhika na ciana igĩrĩ kũu na Mwangi arĩ o mũndũ mũnini. Ona tondũ ũrendwo nake ũyũ nĩ wa bangi na mamu wao nĩ amenyaga nĩ anyua bangi? Nĩ amenyaga. Rĩu mamu wao rĩ, nĩ wageretie atĩ mũgĩthiĩ mũgĩikare thĩ nake na mũriũ nĩgetha mũmenye thĩna ũrakĩonekera kũ? Ndageretie mamu wao akarema ngĩthiĩ ngĩta athuri a mũhĩrĩga agĩtwo augire haro ciothe ciumaga igũrũ mamu wao. Ti mamu wao akiuga atĩ haro ciothe ciumaga igũrũ? Mwangi akiuga haro ciothe ciumaga yani kwĩ mamu wao nĩwe ũmũheire ndeto agoka akahũra. Tondũ niĩ ndiarĩ ng'ombe ndĩratwĩra ng'ombe ya nyina mũthenya ũmwe ndĩrĩrie makũraria na rĩngĩ ndirigua mwĩrĩ wega ĩyo nĩ haro okire iga nĩ ng'athirie gũtuĩra ng'ombe mangahũrwo. Na kũrĩa ndĩragĩra mahuti ma nĩ kũnene. Mwangi akerwo nĩ mamu wao ũthiĩ mũtue mahuti aimaimĩrie woherere nduthi ũinũkie. Ũguo ndekaga. Matua kũgĩra mbeca cia iria niĩ ona ndingĩheo onakĩ. Na nĩ niĩ ndĩratuĩra. Hagĩkinya ngĩmwĩra niĩ ndigũcoka gũtuĩra ng'ombe ĩtarĩ yakwa, okorwo nĩ wenda nduĩre ng'ombe ũngũrĩre. Mamu wao nĩ athire kwĩ nĩ athire gwĩ Fred kũndũ mathiaga kũruga, akĩndigĩra cũcũ ndĩna ciana na ng'ombe. Njuma ngĩũkĩra ngĩtuĩra mahuti wega. Ngĩcoka ngĩanjia kũrugĩra cũcũ tondũ nĩwona no mũkũrũ no arĩ na pressure nĩ aikaraga akĩrĩaga. Rĩu ngĩanjia kũruga, nĩ ndacereirwo gũkama akuoke ekianegene. Oh. Mamu wao agĩthiĩ toro no ndĩrĩthambia mĩtũngi ya iria na no ndĩrĩkama. Ngĩkama ngĩthambia mĩtũngi ya iria tondũ mũthuri wakwa akua iria na rĩrĩ rĩa mwangi wa iria rĩa ndĩri. Ngĩcoka ngĩrwo mahuti no ũrĩraria, mamu wao agĩthamba na agĩthiĩ. Niĩ ndaigaga ũhoro wathirĩra hau. Ũtukũ mwangi oke. Reki ahũrĩire riko tondũ niĩ ndianjĩtie kwĩrugĩra ndarugagĩra kwa mamu wao akuahũre. Reki ahũre ma. Nĩguo Arakũhũra nakĩ? Ahũraga mahĩ ũthiũ ona thaa ici ndiguaga wega matũ nĩ kũhũrwo ndahũragwo thakame ĩkaima na matũ. Nĩguo ndamũririe Mwangi nĩkĩ gĩtũmaga ũhũre ũũ? Hĩndĩ ĩyo nyina ekũ? E toro. Ũratandĩkwo e toro? Ngĩmũria Mwangi karĩ kĩ gĩtũmaga ũhũre ũũ na ndũngĩtua nĩ sister yaku ũrahũrwo ũũ? Anjĩrire ndĩrenda ũkue. Akĩhũra wega ngĩcoka. Yani ũrahũrwo mother in law e ũrĩrĩ? Arĩ toro akomete. No aiguaga, nĩ aiguaga ũkĩhũrwo? Wega. Tondũ angĩageririe anjũrĩrie eragwo ngui ĩno ngũkũgũraga nayo thiĩ ũgathiĩ kũhe mũthuri guo. Ũ? Mami nĩguo eragwo. Ateragwo atĩa? Ngui ĩno oro tisa kũnjarĩria ũguo ngũkũgũraga ũthiĩ ũgathiĩ kũhe mũthuri guo. Yani nĩ mũriũ ũraruma nyina? Koguo nyina arekaga ũtandĩkwo wogothorwo? Nĩ ũndũ ndakahũranĩrio nani. Na we ndũrora? Ndioraga no thire ndinde na kũu tokoya mũciĩ njoke Kahari njoke ndeto imwe nĩ hwaĩ-inĩ. iritũhaga tondũ rĩu aranũrwo na ndarora. Ndiathiaga tondũ ndĩrarigwo rĩu ndathiĩ mũciĩ na ciana ĩ ngũthiĩ gũikara atĩa na brother ciakwa cina atumia ngaigua nĩ haritũ. Haya, rĩu rĩ wakinyire wathire atĩa rĩu nĩgetha rĩu haro ĩkĩhũahũe kana kwa mũthuri mwakinyanirie kũ na mũthuri ũyũ? Niĩ nĩ ahũrire haro ĩngĩ. Makĩhũra ndagĩa ciana ici rĩu wega hĩndĩ ĩyo amunyire njuĩrĩ akĩrekia thĩ ngĩthiĩ gwitũ. Ndathiĩ gwitũ nĩ mokire makĩngĩra ngĩmera ndiracoka. Makĩngĩra rĩngĩ ngĩmera ndiracoka niĩ nĩ kũrera ciana na baba akĩmera nĩ tũkũrera ciana. Nĩguo ndacokire ngĩona kaba ngĩhũrĩrwo thimũ ũtukũ ngĩrwo Mwangi nĩ atwarwo Gĩthumu ĩ aratahĩka thakame. Makĩnjĩra rũciũ ũgoka, ndiathire mũthenya ũcio. Brother wakwa wĩho waikaraga Garissa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Judy ndũthiĩ ũkarore mũthuri waku. Ngĩmwĩra reki nĩngũmenya rĩrĩa ngũthiĩ. Ndathire gwĩ Saturday. Ndathiĩ ndamũkorire akomete akĩnyita ciana akĩanjia kũrĩra nacio aikarĩte hau. Tũgĩtinda Saturday, Sunday. Rĩu nĩ wacoka rĩu kũu? Ndacoka, tũgĩtinda Sunday, Monday agĩtwarwo thibitarĩ Thĩka, nĩguo acokire agĩũka agĩkua thaa 10. Mwangi waku? Nĩ akuire twĩ nake ũguo. Akuire nĩkĩ? Na ndiamenyaga nĩkĩ, niĩ tondũ ndiarĩ kuo manjĩrire nĩ TB yamũrĩte tondũ ndaheirwo mbica iria ahũrĩtwo. Nĩguo nderirwo nĩ ithuĩ tũkathimwo TB, tũgĩthiĩ tũkĩhũrwo mbica, niĩ ndionekire ndĩ na Excuse me. No tũmahatha twakwa nĩ tuonekire. Mũthuri waku nĩ apasi. What happened rĩu kuma hau? Mũtũrĩre nĩ waritũhire. Rĩu rĩ tamba tũtarĩrie mweharĩrie nginya mathiko. Nĩguo mathiko mabangirwo mũhĩrĩga ũkĩanjia gũcemania tondũ ndaingĩrĩte nginya mũhĩrĩga. No ũkonaga andũ acio matirĩ na yani matiraiyũkia. Tondũ gwatua gũcemanio niĩ ndirĩ hakuhĩ, rũgano rũkĩandĩkwo ndiarĩ hakuhĩ. Yani maranyitana ũguo me bamĩrĩ o enyewe. Tondũ ciana nĩ ciacenjetio marĩtwa. Ici ndagĩrĩire kũu tondũ ũmwe etagwo Chantel Wangari na ũcio ũngĩ etagwo Christabel Njoki. No nĩ me ũrĩa tondũ ndĩna Nyambura ekĩrire Mĩrĩ, etire Mĩrĩ wakwa Mĩrĩ Nyambura rĩu koguo etagwo Chantel Wangari. Nake Njoki agĩtwo Kesia Njoki. Maya ndekĩrĩte ma gĩthũngũ o magĩkĩra mao mao haca. Hĩndĩ ĩyo mũthuri akua? Ĩĩ, rĩu rũgano rũkĩandĩkwo. Kana gaka gakwa getagwo Rũnjaci, getagwo Rũnjaci Mwangi tondũ te baba na mũthuri etagwo Mwangi. Makĩhũrĩra baba thimũ makĩmũria, Rũnjaci nĩ rĩtwa rĩrĩkũ tũngĩmwĩkĩra atige gwĩtwo Mwangi? Baba akĩmera no etwo Macharia. Agĩgĩkĩrwo Macharia. Niĩ Mwangi agĩthiĩ kũigithio ndiathiaga. Niĩ ndingĩakwĩrire mũthuri wakwa e thibitarĩ ĩrĩkũ, ndingĩakwĩrire mocarĩ ĩrĩkũ. Gũgĩkinya hĩndĩ ĩrĩa rĩu andũ macemania ũrona niĩ ndĩ wike na atumia a brother ciakwa nĩo twĩnao nĩo maranyũmĩrĩria makuĩte ciana. No aya a bamĩrĩ kũu gũtirĩ mũndũ wĩna bata naniĩ. Tũgĩeterera mũthenya wa mathiko ũgĩkinya, niĩ ngĩra andũ, andũ maitũ makĩanjia kũnjũria, ĩ Judy karĩ kĩ ũraikara ũguo kaĩ gũtarĩ mũndũ wĩna bata waku gũkũ? Nĩguo ndamerire, niĩ naniĩ nĩguo ndĩrona ngĩrwo nĩ mũthuri wa mũhĩrĩga atĩ Warũnja nĩwe twetereire ũthiĩ babu nĩwe ũtuohete, ngĩthiĩ babu ngĩigua ndikuma, ndamerire ndikuma ndĩ babu, makĩnjũria tũtingĩthiĩ ũtarĩ ho, ngĩmera ndikuma, nĩguo mũtumia brother wakwa ũcio mũkũrinũ okire akĩnjĩta, akĩnjĩra Judy uma tũthiĩ wohore mũthuri waku, ngiuma ngĩkĩra nguo ngĩheo mũtumia ũmwe wa mũhĩrĩga. Tũgĩthiĩ mocarĩ. Ĩĩ, niĩ ũrĩa ndaikarĩire ngari ĩyo na mocarĩ ndimirie kũgũrũ ũguo, ndaimirie ngari ĩyo twakinya ngĩti-inĩ rĩu ningĩ tũkĩingĩra mũciĩ. Ngĩingĩra nyũmba, ũguo ndaingĩrire nyũmba, to yani ndianyitagĩra kũu. Kũrora mbica nĩguo ndakorire mamu wa mũthuri nĩwe warĩ ithandũkũ-inĩ, nĩwe wahetwo gĩtĩ ithandũkũ-inĩ. Niĩ hatirĩ mbica ona ĩmwe ndahũrirwo, tiga ĩrĩa ndahũrirwo mũtumia wa brother wakwa gaka kanini akĩnjĩra, Judy ũka ũhũrwo mbica ĩmwe tu ĩkonanagia mũthenya wa Mwangi ũrĩa athikirwo. Akĩnyita akĩndwara hau kĩoro-inĩ akĩnjigĩra gĩtĩ ngĩhũrwo mbica ĩyo ĩmwe, no ndahũrirwo nyitĩte ciana ciakwa ciĩ inya ciĩ haha. Niĩ gũtirĩ mbica ĩngĩ ndahũrirwo. Mathiko nĩ mathikanirwo, mami makĩnjĩra mangue ngĩmera niĩ ndirathiĩ kũndũ. Niĩ ndĩraikara gũkũ ndere ciana ciakwa. Ngĩrerarera ciana. Rĩu rĩ ũrĩ o kũu ũguo rĩ, mũhĩrĩga magĩbunja komiti nĩ ũgwĩtwo? Nĩ ndetirwo ngĩheo mbia ngiri 56 cirutĩtwo cirutĩtwo maũndũ ma yani hathara kĩrĩa Ma expenses ciothe. Ĩĩ. Iria ciatigarire. Iria ciatigarire ndaheo rĩ, Mwangi athikwo ũguo ciana ciakwa nĩ ciarwarire mahatha. Ngĩthiĩ kũmatwara thibitarĩ, ndakinyĩirwo nĩ mũndũ wa mũhĩrĩga na nduthi. Akĩnjĩra Judy werwo ũcoke ũke ũcaine mbeca cia mũhĩrĩga, ngĩũka ngĩcaina. Na tondũ ndarĩ mũtukanĩre mamu anjĩrire tondũ nĩ woneka wĩ mũtukanĩre rehe mbia icio ngũigĩre mena sister ciake igĩrĩ ngĩmanengera. Mbeca icio ũguo ndamaneire ndiacionire rĩngĩ. Rĩu rĩ, ũgĩtwara ciana thibitarĩ? Ndatwara ciana thibitarĩ, mami nĩ meterera ndathondekerwo ciana, mami iria marutĩte matiandĩkithĩtie ibuku-inĩ rĩu mokire makĩhe cio ngiri 35 nĩcio nda icio nĩcio ingiuga ndĩ mami arĩ na andũ ake a kuma gwitũ. No nĩ maranjĩra Judy tũinũke gũkũ ndũroneka wĩ gũtironeka mũndũ wĩna bata nawe. Ngĩmwĩra mami aca, ciana inya thiĩ nacio gwitũ. Gũkũ njikare gũkũ njeterere ũrĩa gũgathiĩ. Ngĩikara Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ kĩgumo. Waikaranga rĩ, nĩ ũka wĩre nĩ ũgwĩtia mamu wanyu mbeca ici Ndamwĩtia atigire. anjĩrire eterera, ngĩikaranga akĩnjĩra, ngĩmwĩra mami ndũhe mbia iria anjĩrire eterera, mũico mũico anjĩrire nĩcio ndĩrarĩhire nacio gĩkundi. Ngiri 56. Ngĩikara ũguo. Haya, mbere ya tũthiĩte na mbere rĩ, mũtumia ũyũ Mathai-inĩ rĩ, nĩ wa kanitha, nĩ mũhonoku? Nĩ wa kanitha wa ACK. Nĩ muohe gĩtambaya? Enakĩo. Nĩ athiaga kanitha? Biũ. Nĩ ainaga? Biũ. Nĩ ahoyaga? Nĩ mũtongoria? Haya, thank you. Nĩ mũhonoku, tũthiĩ na mbere. Nĩguo nderirwo. Rĩu nĩ aregana na mbeca icio. Rĩu ngĩrwo nĩ ngũtwara ciana thibitarĩ, ngĩmatwara hau Kĩgumo magĩthondekwo. Mathondekwo ngĩcoka ngĩrwo ngĩrwo ciana icio ndĩcitware Maragwa. Akĩnjĩra atĩ handũ ha twambĩte tũinũke ĩ, twambe tũthiĩ tũkaiyũrie ndethi ya Mwangi harĩa tũthiĩ tũkĩmĩrĩe. Mwĩna ũ? Twĩ nake. Mamu wanyu? Ĩĩ, tũkĩrĩkanĩra na ndethi. Mathai-inĩ rũ? Ĩĩ. Ndethi nĩ yaumire na tũkĩheo, no niĩ ndiamĩonire nĩwe waheirwo. Ciana ndacitwarire thibitarĩ na igĩthimwo na ikĩoneka itirĩ thĩna nene, aya anini makĩnyitĩkana na thĩna magĩthondekwo, ngĩheo ndawa ndamagĩragĩra o wiki. Ciana nĩ cianyuire ndawa. Rĩrĩa ndakinyire handũ mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩ Judy, hena andũ marateithania ĩ, na ũngĩũka na ndethi ya mũthuri waku ĩ nĩ ũgũteithio. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra mami, ta he ndethi ya Mwangi ĩ, hena mũndũ ũrateithania. Anjĩrire ndethi ya Mwangi ndarahe, ndiaheirwo. Ngĩmũkinyĩra akĩrega, nĩguo ndarigirwo rĩu magũka ndĩ wao. Ngĩanjia gũikara mũtũrĩre wakwa rĩu, ndirenda ona kũigua ũhoro wa ndethi icio kana ndũ. Ngĩanjia kuga ĩ Judy nĩ anjĩtie kũmia mũtwe tondũ ndirĩ kĩndũ ndĩramwĩtia. Aiga ngũre irio ngagũra tondũ ndianjĩtie kwĩrugĩra. Rĩu tũbeca tũrĩa ndĩhithĩre ngagũra irio. Ngĩruga gĩbomu kĩarĩ riko ndakomagia mwana ũmwe mwena ũyũ na ũcio ũngĩ mwena ũyũ ngaruga. Toro akorwo itarugĩte mama negene akanegenia. Ciana ciakwa tũtũ ndaciarĩire nĩ tũnini matingĩhota kũnyitĩra mahatha. It's okay, pole. Rĩu rĩ, ũgũthiĩ atĩa rĩu? Nĩguo sister yake ũrĩa mũnini anjirie kuga atĩ ndehage arũme kwa nyina. Ngĩmũria. Sister ũcio mũnini rĩ, nĩ ũkũnyita akũnyitĩte ũrehete arũme Ndarĩ kũu? anyita. Aigaga ndehagia arũme kwa nyina. Na niĩ ndĩna mahatha nĩ nguo ngũhũra ĩ kana nĩ kũrehe arũme ningĩ nũ ũngĩtĩkĩra ciana icio. Nĩguo nĩguo ndathire ngĩmwĩta ngĩmũria ng'ania Sister ũcio ũkĩmũria. Ngĩmũria nĩ kũnyita ũranyitĩte, akĩnjĩra aca. Akĩnjĩra ona arĩa marutaga wĩra gũkũ tũracemania maraigire mararũaga nĩ ũndũ waku na gũkũ gũtikarutwo wĩra nĩ mũndũrũme nĩ ũndũ waku. Ngĩmwĩra tondũ nĩ mararutaga ona mbere ĩyo rĩ, niĩ ti niĩ ngũgiria marute, mathiĩ na mbere kũruta ciĩbarũa ũrĩa mararutaga. Akiuga kũu gũtikarutwo wĩra nĩ arũme, atĩ maroka kũrĩ niĩ. Hĩndĩ ĩyo sister ũyũ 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 ũcio ũkĩrĩ mũnini rĩ, nĩ mũhiku? Nĩ mũhiku. Na aramenya ndeto cia kwao atĩa? Ti haraihu? Ti kũraihu tondũ hau ndĩ handũ thigana gũthiĩ gwake. Nĩguo ndahũrĩire sister yake ũcio mũkũrũ, ndamũhũrĩra ĩ ngĩmũhe riboti ũcio, akĩnjĩra tigana na ng'ani itũ akorwo mũritũ mũno, ndũkamũthikĩrĩrie, nĩ ngũmwarĩria, ndũkamwarĩrie ũru tondũ ndaigĩte niĩ twenda kũrũa tũrũe. Sister yake mũkũrũ akĩnjĩra aca Judy, ndũgakinye hau. Nĩguo akĩmwarĩirie ndaigaga nĩ agũcenjia. Nĩguo acokire akiuga atĩ Hĩndĩ ĩyo nĩ werire mamu wanyu ũyũ? Mami nĩoĩ. Ũrĩa ũrerwo? Nĩoĩ maũndũ mothe. Nĩguo ndakinyire handũ ngĩmwĩra, ngĩra sister rĩu ũcio agĩcoka akĩhũra thimũ akĩnjĩra atĩ Judy, ithuĩ ndũrekagĩrĩrwo cora thaa 8 cia ũtukũ mwĩna mami. Ngĩmũria nũ ũratwĩkagĩrĩra cora thaa 8 cia ũtukũ. Akĩnjĩra hena andũ maragwĩkagĩra cora thaa 8 cia ũtukũ na nĩ arũme. Ngĩmũria mami ndarĩ haha ũke tũmũrie wĩ haha, ndokire. Mami nĩ ambukĩirwo kiriniki ya gũthiĩ gũthĩnjwo maitho, mami agĩthiĩ. Kahũa magakĩrua ndĩna ciana ici, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra mami thaa ici wĩ sawa? Akĩnjĩra thaa ici ndĩ sawa ĩ, tondũ na nĩ kũinũka ndĩrenda kũinũka. Ngĩmwĩra kahũa keruĩte na niĩ ndingĩhota gũtua ndĩ wiki, akĩnjĩra njethe andũ a kũnduithia. Ngĩetha anake erĩ magĩũka magĩtua. Matua ĩ, ũcio nake akĩrwo kĩandore, sister ĩyo yake mũnini akĩrwo kĩandore. Oka kũndora rĩ, akorire twĩ mũgũnda na anake acio, na kamwana ga sister yake na mũrata ũngĩ warĩ wakwa kahana gake nĩ kanjikaragia tondũ ndaiguaga guoya tondũ mũthuri wakwa ndaikarĩte mũno akua. Rĩu ndarĩ na tũhĩĩ twĩrĩ nakwa, rĩu twarĩ kũu mũgũnda tũrĩ othe. Rĩu manjikarairie na ciana. Manjikara na ciana rĩ, sister okire mena mũrũme, mũrũme agĩũka agĩtua kahũa agĩcoka akiuga Judy reki njogoke hau rĩ, nake mũka akiuga ona niĩ reki njogoke hau rĩ, akĩnjĩra Judy, nĩũramenya arũme matuĩkĩte marĩrũaga gũkũ nĩ ũndũ waku. Ndaiguire kĩũndũ. Hĩndĩ ĩyo mena sister ũyũ yaku? Mũthuri wake na rĩu mũtumia wake. Rĩu nĩo manjĩra manjogokerere. Coka akĩnjĩra ona andũ nĩũĩ marauga nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩrarĩire Mwangi. Ngĩmwĩra niĩ kaba ũngĩanjĩra ũndũ ngĩtiga kuga nĩ andũ marauga, iga nĩ inyuĩ tondũ nĩkĩo mũnjĩkĩte matharaũ ihinda rĩu rĩothe. Na niĩ tũtiganei na inyuĩ gĩa thayũ. Ũcio nĩ mũirĩtu ũrĩa mũnini? Ũrĩa mũnini ngiumĩra. Ngĩra andũ acio a wĩra atĩ reke thiĩ ngamũrugĩre ranji. Makorire na ndirĩ ndĩrarĩkia kũruga. Makora ndirĩ ndĩrarĩkia kũruga rĩ, makĩnjũria karĩ kĩ, nĩ maimĩria kahũa. Makĩ mũrũme ũcio mũthuri ũcio arĩ na ngari, ndatwarire kahũa na ngari, ndagetheire nduthi gagĩtwarwo tondũ ndingĩhota atĩa kana atĩa. Ngĩra mwanake ũmwe ũthiĩ ũtware kahũa kau ũke ũndehere rĩthiti, agĩtwara. Atwara Rĩu rĩ, werwo nĩwe wamenya kĩrĩa kĩũragire Mwangi, ũndũ ũcio nĩ wakũhutirie mũno? Wahutirie tondũ gũtirĩ ũndũ ndahotaga. Nĩguo ndarĩhĩire kahũa nduthi. Ndarĩhĩra kahũa ĩ, gagĩthiĩ gagĩtwarwo. Mamu wao ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra mami, hĩ, marĩa ndĩragerera gũkũ angĩkorwo ũrathire gũkoma thibitarĩ nĩ ũndũ nyone maũndũ ta maya. Mami niĩ nĩ ngũthiĩ. Nũ ũkomete thibitarĩ? Mami nĩwe wakomete Mathainirwo? thibitarĩ. Ĩĩ. Okay. Nĩguo mami nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, tondũ ndirĩ hakuhĩ rĩ, reke ngũtũmĩre. Rĩu mũtumia ũcio ndaikaraga na kana gake. Gwake gũtiarĩ kũraihu, ngũtũmĩre ũcio ĩ, mwambe mũmenye nĩ atĩa. Nĩguo okire. Oka akĩnjĩra, Warũnja ndũkagerie gũthiĩ. Nao andũ aya nĩ magagaire aya maũtuaga kahũa manjũria karĩ kĩ tondũ mona ndanjia kumia mbagi nja atĩ. Nĩguo ũcio anjĩrire aca ndũgathiĩ kũndũ. Eterera mamu Mathainirwo? Mami ndarĩ arakinyia ngari-inĩ okĩte mami. Rĩu nona nĩ amba kũndũmĩra ũcio nĩ ũndũ. O ũrathiĩ nĩ tondũ aya nĩ makwĩra nĩwe woragire Mwangi. Ĩĩ, Nĩ na warakara ndatarĩria rĩu. mami nginya na thimũ na ndatarĩria sister mũthuri ũrĩa mũkũrũ na thimũ ũrĩa sister yake mũnini anjĩra. Rĩu sister ĩyo yake akinyanĩire na mami hamwe ũcio mũkũrũ. Tũkĩanjia gũcirĩra hau tũkĩaria. Akiuga niĩ ti niĩ ndĩrauga nĩ andũ marauga. Ngĩmwĩra tiga kuga andũ tamba ũthiĩ ũnyonie ũmwe nĩ ũrĩkũ ũrauga ũguo. Nyambe ndiru nake nĩguo anjĩrire he icio nĩ hũrithanio. Akĩrwo nĩ sister yake we ng'ania ũhĩnjio nĩ maku ũtige na Judy. Ũtige kũmũhe stress. Niĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mau ĩ, ngĩanjia gũturagwo nĩ nda. Koguo ũcio warĩ mũkũrũ nĩ akwaragĩrĩria sister. Ona nyendete biũ tondũ nĩwe ndaciarĩte kana gaka karĩ kanini. Nĩguo ndanjirie gũturagwo nĩ nda kĩ, ngĩthiĩ ngĩthimĩrwo gũtirĩ thĩna ndĩroneka kĩ, pressure nĩ yanyitũkia, ulcers nĩcio icio. Nĩguo ndarwarire biũ. Ngĩra mami atĩrĩrĩ, mami witũ mũnjiari, mami tera mũtumia ng'ania witũ oke oke anjikarangie tondũ ndirahota nginya kũhũra nguo. Ũcio nĩ twathomaga nake akĩhika gwitũ, twarĩ ndũgũ biũ nĩ okire akĩnina wiki gwakwa. Ndatwarirwo thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo kanyũmba nĩ mwakĩte? Nyũmba rĩu nĩ hĩndĩ ĩrakwo na ti ndĩku ndĩraikara kũrĩa kwa mami. Kaĩ nyũmba yanyu yathiĩte kũrĩa mũikara na mũthuri? Niĩ nĩ yatharĩtio tondũ yarĩ ya ndoro na karĩ ka rumu ĩmwe. Makĩnjĩra twendie mĩtĩ, twendie mbaũ, tũgwakire na magoko. Ngĩmera nĩ sawa. Kahĩĩ kau ga sister akwa ũcio mũkũrũ ĩ, nĩ kahĩĩ tondũ karĩ class 7. Nĩkanjĩra aunty ĩ, tondũ niĩ ndĩragũrire mabati ĩ, maya ma raithi ĩ, na niĩ nĩ ndĩrarĩkirie nyũmba yakwa ĩ, tondũ kwao nĩ kwa macani gatuaga macani ma kiro gagathimĩrwo. Akĩnjĩra aunty tondũ nĩndĩratigirie mabati ĩ, handũ ha mabati mau maikare nyũmba ĩ, nĩngũkũnengera. Nĩ aheire mabati 8. Nao acio makĩnyongerera mau mangĩ makĩnjakĩra nyũmba ya mbaũ. No nyũmba ĩyo yarĩ na mĩanya mĩnene tondũ ciana heho. Ndiraikaraga wiki itathiĩte thibitarĩ. Rĩu nĩguo ndaikarire nyũmba o ĩyo ngameraga kamũtangĩreka atĩrĩrĩ, ngurubu ndaheo ngurubu ndaingĩrĩte ngurubu ndĩnayo ĩ, ngũre ma three fly hũre gũkũ mĩena. Anjĩrire we nĩ mbia ũraitanga. Ngĩmwĩra niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ndĩraigua heho. Oh, mathainirwo? Ĩĩ, ngĩgũra macuka ngĩmairigicĩria nyũmba. Na kũndũ kwĩna mĩanya na rĩngĩ nĩ kũraura mbura rũhuho makahutio ĩ, macuka makĩanjia kũhehaga, rĩngĩ nĩ tũragucia heho ĩyo, ngahũra cotton thĩinĩ harĩa he itanda ngahũra cotton. Rĩu nĩ twagire kana nyũmba ĩyo nĩguo ndacokire magĩũka magĩthinĩkĩria kiugũ kĩa ngũkũ. Nyũmba yakwa yarĩ haha ya mamu wao haha, haha rĩu hagatigwo kĩ gap. Okire agĩthinĩkĩria kiugũ kĩa ngũkũ na ndamĩte hau nĩ ngwaka gathito ga kũigaga ngũ. Mokire magĩthinĩkĩrĩria kiugũ kĩa ngũkũ kĩnuthu na haha hangĩ kiugũ kĩa mbata. Mbata ĩkenjerwo kĩrima ĩgekĩrĩrwo maĩ ho ciĩthambagĩre ho. Rĩu yabatabatia maĩ ũũ twĩ nyũmba, rĩngĩ nĩ ũkĩrire tene ĩkaĩka ũũ maĩ twĩ nyũmba tũgakorwo na maĩ arabu kũnunga. Ndageria kwaria ĩ wetĩire mũno. Hau kuga nĩ ndetĩire kamũgũnda hete haha mũciĩ-inĩ haha ũũ haha nyũmba-inĩ ya cũcũ ĩ, akĩnjĩra ndahandaga nyeni tondũ rĩngĩ nĩ ndendagia gabanda hau rũgongo ĩ, ndatukĩrĩrwo ngoka ngatua nyeni ciakwa cia kũrĩa hau. Akĩrĩma akĩnjĩra na haha ĩ ũcoke kũrĩma kĩenda tu gũkũ gũkũ nja-inĩ gũtirĩ na handũ ha kũrĩma. Haha haha ũũ nyũmba-inĩ ĩyo ndakĩirwo rĩ harĩ na kanyamũ gatigarĩte ngĩkahanda nyeni. Ndakahanda nyeni ĩ, ndamwĩra mami ta hingĩra ngũkũ ici itige kũndĩra nyeni, nyeni ũthiĩ ũkahande kĩanda yaani nĩ anjia matharaũ. Kamũgũnda karĩa ahete kĩanda ĩ agĩgacekehia. Na ndireciria nĩ kũingatwo ndĩraingatwo nĩ kanjia gũcekehio. Kũrĩa mũrĩmo ũrĩa ahete kwarĩ na mĩbaũ. Ngiuga atĩ tondũ gũkũ gũtirakũra kĩndũ ndahandaga waru na mbembe na mboco citiakũraga. Ngiuga ngũkũhanda mĩrĩo na mĩrĩo ĩyo ndarĩaga wega biũ. Okire akĩnjĩra ũcio nĩ ũgũta. Akĩnjĩra gũkũ ndũgacoke kũrĩma. Ngĩmwĩra anja ndikarĩme ndĩrĩkaga atĩa na nĩkuo ndĩrathiĩ ngĩenjera ciana ngwacĩ rĩrĩa itarĩ wĩra cikarĩa. Akĩnjĩra ndikwenda kũmenya. Kũrĩa nĩ ũgũta wĩnaguo wa kũrĩma. Ngĩmwĩra mami rĩu ĩ nĩ wandunya haha nja, nĩ wandunya kambũ ngwĩka atĩa, ngũrĩma kũ? Harĩa kĩanda tu hanini ũguo, akĩnjĩra ĩ hau nĩho ũkũrĩma. Ngĩthiĩ na mbere kũrĩma kĩanda, kũrĩa nĩ ndanjia no ndĩreyũmia no ndĩrathiĩ ngarĩma tondũ mĩrĩo yakwa ĩkuo, thara wakwa ndahandĩte, sister ĩyo yake nĩ okaga akerwo nĩ nyina ũtue, ngiuma kĩbarũa gũtirĩ, nĩ ũtuirwo na wathiĩ. Nĩmokire matuona mũrũme magũtha ngari, mangarĩra na rĩngĩ mangũ bangi wa gũcokia ciana cukuru. Arabu nĩndathiaga ngandĩka iria, ndakũra ndandĩkĩte iria, ndaremwo kũrĩha nĩnderaga mũtumia ũcio tũthogorane mahuti maya mathianĩre na iria. Rĩu rĩngĩ ngakora thara nĩ ũtuirwo, ma ngaigua nditũhĩirwo. Nĩ ũramoria? Ndamoria rĩ, mamu wao akanjĩra kũu gũtirĩ kĩndũ gĩakwa. Mũhonoki ũrĩa? Anjĩrire kũu gũtirĩ kĩndũ gĩakwa. Gũgĩkinya kũu mũgũnda ũcio nĩ ahete wĩna mĩkandamia, ngĩgetha ngandamia wega. Nĩguo sister ĩyo yake okire ũcio mũnini akĩra mamu wao, Judy atuĩkĩte ũ gũkũ? Kandamia atuage karĩ ciake. Atuage o eciria. Ngĩmera reke ndĩmwĩre. Hĩndĩ ĩyo ahikĩte aroima kũrĩa ahikĩte agoka gũkũ gũkũhara. Okaga kũnjogotha aigua ũrĩa nguga. Ngĩmwĩra rĩu ĩ, We ndangĩkuĩrwo ndangĩtigwo. Mĩkandamia ĩno rĩ, ithuĩ mũtiraheire ĩndeithie na ĩteithie ciana ciakwa, ndĩratua ngagũrĩra ciana mũtu ngatwara mbeca cukuru. Mũrenda atĩa? Handũ hakinye tũkĩanjia kũgucania nginya na mwarimũ ũguo nĩndĩraremwo kũrĩha school fees akĩnjĩra, to we ndĩrona wĩna ihinda iritũ tondũ ndathiaga handũ ha kwaria na mwarimũ nĩ kũrĩra. Tondũ ndĩramenya hena kĩndũ kĩngĩndeithia na nĩ ndĩragirio. Kana ngakora ta tharata ũcio nĩ ũtuirwo. Mwarimũ ndathiĩ kwaria nake ma no kũrĩra akĩnjĩra we no cia kĩgerio ũrĩrutaga na waremererwo ũkanjĩra. Deputy waku ndathire ngĩ deputy ũcio rĩu nĩguo ndathiaga cia kĩgerio ngatwara. School fees ciana ikĩingatwo ici ingĩ akwa metagwo hau makerwo aya matikainũke. Nĩguo mwanake ũngĩ cousin yakwa augire atĩrĩrĩ, na Jude nĩ ũratũcambithia nĩ gũcoka kũrĩha school fees, akĩrĩha term ya mbere. Ĩthiĩ ya kerĩ augire nĩ mũcoro mũcorete mũndĩagĩre mwĩna deputy. Ngĩikaranga akĩhũrĩra deputy ũcio akĩmũruma. Deputy akĩnjĩra niĩ ndũkanahe thimũ gũkũ, ndũkanandehere namba ya mũndũ. O ũguo ũraikara ũtakũrĩha rĩ, ikara o ũguo. Ngĩikara nĩguo aniko wakwa anjĩrire nĩ arĩndeithagia. Anjĩra nĩ arĩ Aniko wa mũthuri? Ĩĩ, akĩnjĩra nĩ arĩndeithagia. Ta brother ya ũ? Nĩ brother ya mami wa mũthuri. Akĩnjĩra nĩ arĩndeithagia. Akĩndeithia ndeithia rĩngĩ matano ngiri ũguo. Tondũ nĩ ona nĩndĩragiĩka biũ biũ gũthiĩ ciĩbarũa ciana rĩngĩ nĩ irwarire. Nĩ ũramwĩra marĩa ũragerera arĩrie mwarĩ wa nyina? Nĩndamwĩraga na akamwarĩria nake nginya akarumwo. Akĩnjĩra ndĩrĩgũteithagia ũrĩa ndahota kũu kũngĩ ũkamenya nĩ atĩa, ngĩmwĩra nĩ sawa. Nĩ okire mũthenya ũmwe to ũrĩa andeithagia agĩũka, okaga mathiko. Sister ĩyo ya mũthuri mũnini rĩ, mamu wa mũrũme nĩ akuĩte. Rĩu okaga nĩ ũndũ wa mathiko. Oka rĩ, mami agĩthiĩ gũtuĩra mahuti hau kĩenda, ndarĩ riko ngĩruga chapo, mwana akĩrĩra kũu metha-inĩ tũmahatha tũu. Akarĩra ngĩthiĩ gũgacenjia, ngĩthiĩ kuoya diaper gwakwa nyũmba. Rĩu nĩndakoretwo ndĩkĩra Hĩndĩ ĩyo aniko ũyũ ekũ? Rĩu ndathiĩ kuoya diaper, ngũmũtigĩte nyũmba kwa mami. Ndathiĩ kuoya diaper gwakwa. Gũthiĩ kuoya, ndamũkorire anyitĩrĩire mũrango wa na thĩiniĩ ũũ. Akĩnjũria, hĩ kawamaka? Ngĩmwĩra nĩkĩ ũreka gũkũ? Akĩnjĩra, hĩ ndona njũke gũkũ nyone ũrĩa mũikaraga. Ndaiguire ndamaka ngĩhana nĩ kuma nja akĩngucia. No nĩ akomire nani. Agĩkũnyita kĩa hinya? Akĩnyita. No ndacokerire rĩngĩ. Rĩu ahũrĩra thimũ rĩ, tondũ Ũcio rĩ? ndaiguire ngoro ĩ. Nĩ anko? Anko wakwa hasa. Brother ya mami. Nĩguo nda nĩ ũndũ wa gũtukanĩrwo ahũragĩra thimũ ndiamenyaga tondũ nĩ acokire. Kwanza acokire o mũthenya ũcio hwainĩ. Cousin yakwa Egũcoka kũ? Aikara na gũkũ Gĩtarũ. Rĩu rĩu cousin yakwa wa Na ũka egũkoma nawe ũrĩrĩ-inĩ waku? Ĩni. Nĩguo cousin yakwa wa kũu kwa mũthuri nake akĩnjĩra Jude nĩ Amba ũtige maũndũ macio mothe nĩ ũkũriboti ũhoro ũcio nĩ ũkwĩra Ndiahotaga kuga niĩ na ndirĩ ndera kana Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa ndĩreyari ndirĩ ndera mũndũ. Ona nginya sister yakwa gũtirĩ mũndũ ũĩ. Ngĩikara ndagia rĩu kĩronda kĩngĩ ndanjia kũria kaĩ mũthuri wakwa akua nyanjie kũnyarirwo nĩ andũ ao. Cousin yakwa akĩyumĩria akĩnjĩra ah Judy nĩ ndĩrĩgũteithagia ndũkamake. Andeithia ndeithia ndeithia ndeithia. Akangũragĩra irio rĩngĩ we nĩ agũraga irio agacoka akahe ngiri ũguo. No mũthenya ũmwe nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra Judy ũka ndĩa, akĩamba akĩnjĩta kũndũ gwĩtagwo Kariũa ngĩthiĩ, akĩngũrĩra indo na akĩngũrĩra nyama ngĩinũka. No na rĩu ndiamwĩtigagĩra. Rĩu rĩngĩ akĩnjĩta kĩrere, ngĩthiĩ akĩngũrĩra indo, agũra indo agĩciga hau ngari-inĩ yake na gakũnia. Agĩcoka akĩnjĩra ũkũrĩa kĩ? Na nĩ ngũrugithĩtie nyama harĩa. Ngĩmwĩra sawa tũthiĩ tũkarĩe tũkĩrĩa nyama. Tũkĩrĩa nyama hamwe akĩnjĩra na nĩ ngũrĩhĩte nyũmba. Ngĩmũria yake. Akĩnjũria ũretua mwana nĩkĩ? Niĩ ndĩgue ndatukanĩrwo tondũ bado nake no twakomire nake. No ndainũka ĩ, ndainũka mamu wa mũthuri akĩhũrĩra ũcio thimũ tondũ ndamenyaga kũrĩa athire. Akĩmwĩra ng'ania Warũnja rĩ, acokete gwĩtwo nĩ arũme kĩrere ĩ. Arahũrĩra ũ? Rĩu ũcio tuma nake, ndamenyaga nĩwe tuma nake. Warũnja acokete gwĩtwo nĩ arũme kĩrere ona nĩ hĩndĩ akinya, akĩmwĩra aca nĩ niĩ tuma nake. Nĩ niĩ ngũmwĩtĩirie indo icio. Rĩu nĩanjia nona nĩ ndaikaranga tondũ na ndatigĩire mami ciana. Nona nĩ gũkinyire thaa ĩmwe ndirĩ ndĩrakinya, rĩu mami rĩu arakarire akĩmũhũrĩra thimũ, nake akĩmwĩra nĩ niĩ ngũmwĩtĩte. Na indo icio ũrathiĩ mũrarĩ mũkarĩa na maitũ? Tũrarĩa nake, no menya ndarugaga niĩ niĩ ndamwendete biũ tondũ ndena mwanake aciarĩtwo e wike twĩ nake tu hau tondũ cũcũ nĩ acokire agĩkua. Rĩu ndaruga ĩ ndagayaga irio cia mami ngamũtwarĩra, ndaruga chapo ngamwĩkĩra ta ithano, ndaruga gĩtheri ngamwĩkĩrĩra, irio ciothe no cai itamũhe hĩndĩ ciothe no ndokĩra tene ndaruga cai nĩndamwĩkagĩrĩra twĩ hau nja rĩu ngamwĩra mami ndũgĩikare thĩ ũnyue cai, akanyua agacoka akaruga wake. Rĩu nĩ arigagwo atĩrĩrĩ, nĩ arona indo ciraiyũra nyũmba no nĩ ũragũra no ndoĩ. Akanjia kũnjambia, ĩ Warũnja thikũ ici ona ndiũĩ nũ ũmũigĩte tondũ thaa ici aikarĩte maica mega. Ngĩmũria mami ũkenaga rĩrĩa ndĩrĩikara maica moru tondũ ũcokete kũnjambagia bara? Akĩnjĩra nĩ ũrakwĩria, ngĩmwĩra nĩguo ndĩraigua andũ makiuga atĩ ũrĩa ũranjambia gũkũ. Akĩnjĩra tigana na andũ, niĩ ndiarĩtie ũndũ ta ũcio. Ndakĩra rĩu nginya mwarĩ, rĩu nĩmanjia kũnyingĩrĩra kwanza ũcio mũnini rĩu nĩanjia kũnyingĩrĩra biũ rĩu. Akĩnjĩra ngũthiĩ nakũu ndige kũmacambithia. Sister ĩno mũkũrũ ũyũ wao ĩ akĩnjĩra Warũnja tũrĩthiaga na wĩra wa chef tigana nao. Ona arĩa marĩ o kwa arũme ao no mathiaga ndũkamake tũthiĩ wĩra wa chef. Niĩ akangua Friday akĩra mamu wao mami ũĩ kĩ aya matirathiĩ aya ũgũikara nao. Warũnja ariuma gũkũ Friday tũgathiĩ tũkaruga tũkanjia kũruga Friday arĩũkaga Saturday hwainĩ nĩguo ndekaga ngathiĩ ngarĩhwo 700 kana 1000. Twaruta wĩra na ũcio twaruta nĩguo ndakinyire handũ makĩ rĩu nake tondũ nĩanjia gwĩkĩrwo matũhũhũ nĩ ũrĩa rĩ tondũ rĩngĩ nĩ ahũragĩra thimũ ndeka mathabu ma mbia icio ngona nĩ ciana ndĩraherithia nĩ ingĩthiĩ thũkũme 1000 ĩyo ndathire Friday njoke Saturday ngona nĩ ndĩraherithia ciana. Akĩnjĩra rĩu ndamwĩrire Mary ndirĩ kai. Sawa, is okay. Ngĩmwĩra ndirĩhota gũka. Akĩnjĩra hatirĩ na thĩna. No nona nĩ aheo matũhũhũ akĩanjia kũnjĩra. Akĩnjĩra rĩu we ũgũikara ũrĩa ũkwenda maica nĩ maku. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩhotaga na ti kĩa ũru ciana ici ndĩracitiga rĩngĩ ciakoma gũkũ gwakwa irara ikĩhumbũria ingĩũka nĩ arwaru mbeca igathirĩra ndawa-inĩ. Tondũ ona tũtũ tũmahatha twĩna thĩna wa gĩthũri. Ngĩmwĩra ndirĩhotaga. Akĩnjĩra nĩ sawa we ũgũikara ũrĩa ũkwenda. Niĩ ndaikara ndanjia gũthiĩ cibarũa hau harĩ na mũthuri warĩ hau neighbor warĩ wa mũhĩrĩga. Akĩnjĩra ũĩ kĩ ũrĩũkaga na ciana icio ciaku gũkũ kĩbarũa ũgatinda ũkainũka hwainĩ ngakũrĩha 250 no ũrĩũkaga o mũthenya. Ndathũkũma ndathũkũma nĩguo onire ndiragũagũa, ngakora nyũmba ĩkĩrĩtwo kuburi. Ngakora nyũmba Karingo ĩyo nĩ thimũ yakwa ĩ harĩa. Ehe. Ngakora ĩna nyũmba nĩ ĩkĩrirwo kuburi. Ehe. Kai. Mũthenya ũmwe ndaimĩrire ũguo ciana nĩndacirĩte ciaima cukuru mũngore kũrĩa ndutaga wĩra. Rĩu mokire makĩngora ngĩmoya othe tũkĩinũka. Kũinũka twĩhora kanyũmba kena kuburi ĩngĩ na igũrũ ĩrĩa ngwĩkĩrĩte. Nĩguo nĩguo ndamerire bĩ no mbeca icio ndarĩhwo to mũciĩ ndarĩhaga nduthi 200 tũgũthiĩ nacio. Atĩ kũrĩa waruta wĩra ihinda-inĩ nĩ wagĩa tũbeca. Ĩĩ rĩu niona ndiramaka ndirĩ kĩndũ ndĩraga. Rĩu akĩanjia kũnyingĩrĩra. Oh, mathĩ. Ĩĩ nĩ akahinga nyũmba tondũ ndiramũrutithia wĩra wake wa mũgũnda na mbere ĩyo ndĩramũrutithagia. Tondũ nona ndĩrathiĩ o mũthenya o mũthenya na gwakwa ndoka ndaruta kũrĩa ngoka ngatiga ndaruga ngaihenya ngathiĩ mũgũnda na ciana tũkambata ngamathambia tũkarĩa tũgakoma. Rĩu nĩanjia gũturwo tondũ nĩndĩraruta wa gwakwa na nĩndĩrathũkũma. Nĩanjia rĩu kũhingagĩra nyũmba ngakora ĩ hinge. Arakũhingia karĩ we landlord. Ũguo ndarigagwo ngiuga kai no korwo nĩ ũndũ Na kanitha-inĩ Sunday ndaratĩra. ndangĩtĩra. Nĩ ũramwĩta tene mũthiĩ. Agakua mwana ũmwe na niĩ ũmwe tũgathiĩ. Tũtiĩkĩrĩra ĩ. Ngĩta mũtumia ũcio kũu ndarutaga wĩra ngĩmwĩra ng'ania. Ngambire kwamba gũcoka gwake itambĩte gũthiĩ ngĩmwĩra niĩ ndakora nyũmba yakwa ĩigĩtwo akĩnjĩra maheni ta nĩtũthiĩ ngone agĩthiĩ akĩona. Akĩnjĩra warũnja ũĩkĩ rĩu no ũkĩinũkire. Akĩmũhũrĩra thimũ akĩmũria wĩ kũ ũhingĩire warũnja nyũmba karĩ ya ngomboro. Akĩmwĩra niĩ nĩnogetio nĩwe nĩ athiĩ angĩkorwo ndarĩ ũndũ angĩkĩndeithia nginya ng'ombe rĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũcio okorwo nĩ arenda nduagĩre ng'ombe ndige kwandĩka iria na nja aheage iria ngatuĩra. Oh, koguo nĩ wandĩkĩte iria rĩu nĩ wambia nĩ wona nĩ ũhũthĩrirwo mũno. Eni rĩu nĩguo ndanjĩrire aigire rĩu ngĩthiĩ tondũ ndaigua ũrĩa ngĩinũka. Inũka ndacokire ngĩona ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno ciana nĩ inya ici nĩ irabatara diaper gwitũ ndirona kĩbarũa. Ngiuga njoke ngĩcoka. Ndacoka akĩnjĩ rĩu ngĩthiĩ rĩu ngĩtua ta ndĩrenda kwagĩra. Ngĩmwĩra rĩu ndĩrĩthiaga gũtua mahuti ma hwaĩ-inĩ ũkahe iria. He mũthenya ũmwe ndaregire gũtuĩra. Ngĩmwĩra tondũ ndĩna nguo kĩraĩ na nĩ nguo ndĩrahũra rĩ ndikũhota gũthiĩ ũmũthĩ. Akĩnjĩra no nginya mahuti no nginya. Ngĩhũrahũra tũkuo tũrĩa twarĩ kĩraĩ ngĩtũruta ngĩrĩkia ngĩthiĩ ngĩgĩra mũrigo wa mbere wa kerĩ. Ngĩũka ngĩiga hĩ nĩ gwakinya handũ ngĩthiĩ ngĩra mũtumia ũngĩ kũrĩa ndandĩkĩte iria we niĩ nĩ ngũcoka gũkua iria gũkũ ĩ tondũ ndĩrona atĩ ndaga gũtuĩra nĩ haro. Kabathari ngarĩhaga iria ngamenya nĩ kũrĩha handũ ha kũheo. Ningĩ rĩu nĩ angirĩra akera kahĩĩ gakwa atĩrĩrĩ Rũnja ũkĩ ũhambe mũtĩ ũyũ ũtue ngandamia ici ũnduĩre ngandamia karĩ na mĩaka 7. Nĩ akĩrire kurĩte. Ngĩmwĩra ndagũtua tondũ kwarĩ kuru na mĩtĩ nĩ mĩtendere. Ngĩmwĩra Rũnja ndarahamba mũtĩ igũrũ kurĩte wethe mũndũ wa kĩbarũa. Akĩnjĩra no nĩguo ũcokete kũng'athia gũkũ. Ũcokete kũng'athĩria atĩa kamwangi arariũkire ũtuĩke ũkũng'athĩria gĩthemba kĩu. Ngĩmwĩra mami rora ũndũ kwa ũndũ mũtĩ kurĩte thaa ici na nĩ hĩndĩ mbura yakia mwana ahambe mũtĩ igũrũ. Ngĩhũrĩra mami witũ thimũ. Mami akĩmwĩra reke ngwĩre ngaigua Rũnja ahambĩte mũtĩ ũguo kurĩte na tiga kurĩte Rũnja ti mũkinyu wa mĩtĩ. Ngaigua ũcio akorwo atũrĩkĩtio nĩ nyina arerire nginya nyina. Ndanjia kũgiana ndora ndathiĩ ndakombora. Nĩ wehera rĩu kũu mũciĩ? Ndamba ndamathebute ndĩrathiĩ ndakombora. Ndaikara na ciana ciakwa ndamaingĩria cukuru hau haitũ mathoma nĩguo ndacokire makĩnjĩra atĩ rĩu magĩũka kũngĩra moka kũngĩra ngĩmera ndiracoka. Magĩcoka ningĩ makĩngĩra ngĩcoka. Nũ ũrakũgĩra rĩu na ti mũthuri Marĩ guo? atatũ. Ũ? Sister cia mũthuri na nyina. Na magĩetha mũthuri ũmwe. Marakũgĩra nĩ tarĩ mũthuri, nĩ tarĩ o mũthuri. Makĩngĩra no mami nĩanjũragia atĩrĩrĩ rĩu mũracoka. Rĩu rĩ nĩ megũkũgĩra? Nĩ mangĩrire. Makũgĩra rĩu mũgũcirĩra mahĩtia marĩkũ? Rĩu to ũkiuga ĩĩ nĩ acoke mũciĩ athiĩ na mbere na maũndũ make tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu airĩtu maugaga ũyũ rĩu nĩwe mami witũ nĩwona ũyũ mũkũrũ ena bata wakwa biũ. Njĩra we nĩwe mami witũ tondũ nĩwona mami rĩu nĩ akũrire we nĩwe tũĩ mũciĩ na tuoka nĩ tũkenaga twagũkora. Ngĩcoka tondũ ndirenda kũhika rĩngĩ ndĩrenda nderere ciana kũu. Ngĩcoka ngĩikaranga hĩ kumbe anga matikũndigithagia. Nĩ megũkwambĩrĩria oro rĩngĩ acio marakũgĩrĩte? No mũno nĩ ũyũ mũnini. Nĩguo ndanire hĩ anga mũtũrĩre ũyũ nĩ waritũ andũ makĩanjia kũnjĩra rĩu mabangĩte nginya gũkũhũra no ndameraga reke kũnjĩra metere marabangĩra reki mangore. Nawe wakoragwo metereire. Reki mangore. Nĩguo akinyire handũ akiuga no menye Gũkũ mũgũnda ũkagaywo matatũ atinde akĩra andũ. Ngĩmwĩra niĩ tiga kũnjambagia na nja, tiga kuga ũhoro wa mũgũnda. Niĩ ona karĩ ona ũngĩnyonia harĩa ngũrĩma niĩ ũnjĩre haha nĩ haku niĩ ndirĩ na thĩna, tiga kũnjambia na kũu bara. Akĩnjĩra hatirĩ na thĩna, rĩu nĩ mami rĩu nderaga. Anjĩra hatirĩ na thĩna, okorwo no harĩa ũngĩenda kũrĩma. Ngĩmwĩra niĩ hatirĩ na thĩna, o harĩa ũkanyonia tu na harĩa njakĩte, niĩ ndirĩ na thĩna, ũnja bata nyone ha gwaka. Sister ya mũthuri agĩũka rĩu, rĩu nginya agokaga nakũ nginya nĩ akwenda kũhũra. Niĩ amwe nĩ ndetire mũthuri wa mũhĩrĩga, ngĩmwĩra reke ngwĩre, wĩre ang'ania ma ngũmũhũra atige gũthaka naniĩ rĩu. Rĩu ti rĩrĩa ndĩrakomeire matũ rĩu. Rĩu nĩ wambĩrĩria rĩu kũmeria hĩa rĩu. Ai rĩu ndanjia rĩu kwĩihũria. Nĩguo erirwo nĩ mũrũme we gũkũ ti kwega tũthiĩ, makĩrumia ngari magĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo endaga gũkũhũra. Rĩu okaga ahũre rĩu nani ngĩtũma mũthuri ũcio ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ũke mũciĩ tondũ mũkũigua ũrĩa gũgũthiĩ. Nĩguo okire akĩmwĩra mũtige kũgia ũyũ, nĩ mũrona nginya aroneka kena depression mũtige nake. Nĩguo mathire makĩrumia ngari magĩthiĩ. Korwo mena ngari. Nĩguo ndaikarire nĩ ngĩhanda tũnyeni kĩanda ngathiaga kũhe maĩ, maĩ rĩu nĩ marengwo nginya ma bara gũtahithia na mbia, gũtaha maĩ irima ũguo. O nĩ marehagĩra mamu wao niĩ matiandehagĩra niĩ ngatahithia. Ndatahithia twareha andũ mokaga na pick up magatũtahĩra, nĩ hĩndĩ ĩyo bara itũ yekĩragwo rami. Matũtahithia andũ makerana tũĩtie mũndũ ũmwe wa pick up atũtahĩre. Rĩu wetwo rĩ, tũgatwara mĩtũngi. Rĩu mwanake ũngĩ agĩtwo tũkĩmũhe mĩtũngi, rĩu ngiumĩria haha bara rĩ ciana nĩ irarĩra akĩnguithia akĩnjigĩra akĩnjigĩra nja, erirwo nĩ aranyumbire na warĩ mũthenya wa mbere gũkinya kũu. Hakuhĩ ahũrwo. Ngĩrwo ndakwĩra nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ. Yani mwanake ũcio nĩ ambia kũhũrwo nake. Ĩĩ nĩ anjia kũingĩrĩrio mathĩna nĩguo nde Nĩanegenirio mbere yaku. Ĩĩ nĩ nginya akerwo nĩ ekũnyitithio na agathitangwo. Nĩguo ndamerire niĩ tũtikũgiana, ndĩ mũndũ mũgima wĩna kĩbandĩ ngiuma ngĩthiĩ. Ndauma ndathiĩ, ngĩikara mũciĩ, niĩ ndiendete gũikara mũciĩ nyonaga nĩndĩraritũhĩria baba mũtũrĩre na mami. Ngĩthiĩ ngĩkombora, kĩrĩa ndathũkũma ngageria gũ save ngarĩha nyũmba na kĩrĩa ndĩrona ngarĩa. Ngĩikara nĩguo ndĩracokire ngĩcoka ngĩona aca reke thiĩ ngethe wĩra, wĩra na gũkũ Kenyatta Road tondũ kwĩ hĩndĩ ndaikaraga Kimbo. Ngĩrwo nakũu kwĩ wĩra wa nguo, ngĩthiĩ kũhũra nguo, ngarĩha nyũmba, ngathomithia ciana ũguo. Ũguo rĩu mũtũrĩre ũrathire ũrathũkana. Rĩu ndĩ mũciĩ ndagĩka ĩno. Rĩu ngũri nĩ atĩrĩrĩ, rĩu kũrĩa nĩ waimire biũ? Kũ? Kũrĩa kwa kwa mũthuri waku. Ndingĩcoka. Nĩ makũhũragĩra? Ĩĩ nĩ mahũraga. No ti mamu, mamu wa mũthuri kwĩ hĩndĩ ahũrĩire baba. Na makĩaria akĩũrio e mũciĩ ndarĩ taũni. Ngĩmwĩra nĩ sawa, ndacokire kũhũra. Rĩu ũrĩa brother yake nĩwe ũhũraga. Brother yau? Brother ya mami. Uncle? Ũrĩa mwarĩ ki nake? Ũcio rĩu nĩwe ũhũraga. Akoria akanjũria kana nĩ ngacoka, ngamwĩra kũu ndingĩcoka. Rĩu andũ arakinyire nake anja, kũu ndũbatiĩ gũcoka ibatiĩ kũrera ciana ciaku tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩhotana nao. Rĩu thaa ici wĩna ciana cigana? Ciana inya. Na rĩu kahĩĩ gakwa ndagaciara o ũguo, kwĩ hĩndĩ ndakagĩa, ngĩgatwara thibitarĩ gatindaga gakĩrĩra, gakaumba na gũkũ njĩra cia thiri. Gagĩthiĩ gakĩhũrwo mbica, gakĩrwo mbegũ ciako nĩ ciĩhithĩte. Ciacokire igĩcoka igĩikũrũka, thaa ici rĩu ningĩ nĩ ciũrĩte. Natuo tũmahatha nĩwona natuo thĩna wa gĩthũri. Kũhingana mathiaga kũhingũrwo. Ngoretwo na ihinda iritũ biũ, tondũ thaa ici ndĩ mũciĩ, ndĩna ciana inya. Sister akwa arahikĩte Kiambu, mũthuri wake aikaraga Voi, nake nĩ araingatirwo ena ciana inya, twĩna ciana inyanya mũciĩ. Na mami athama kũrĩa atigire nyũmba nene gũkũ nĩ ya rumu igĩrĩ agacoka agatumĩrĩra kanini ka rumu ĩmwe na kariko. Rĩu tũikaraga kũu tũrĩ othe. Rĩu nĩ nemetwo nginya gũtwara ciana cukuru. Baba wanyu arĩ oho? Baba witũ akoragwo na thĩna wa mwĩrĩ tondũ akagĩa pressure, akaimba magũrũ. Maikaraga na mamu wanyu? Maikaraga kũu mũciĩ. Rĩu mũtũrĩre wakwa ũgakorwo ũritũhĩte ndiendete kũhe mami stress tondũ ta thaa ici baba ũguo ena pressure. Rĩu nyonaga ta niĩ ndĩratũma, tondũ ndĩna ciana njoke thiĩ njikarĩrĩre baba hau na mami. Nĩ njiguaga ũndũ ũcio ũkĩhinyĩrĩria no rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngona njikare o hau. Kamũira nyonete wega. Ũngĩtũngana na mũndũ kũgũteithia ũngĩmwĩra agwĩkĩre atĩa? Niĩ ingĩhoya mũndũ ũngĩhutio nĩ Ngai tuma. Niĩ ndikwenda mũthuri ta Nyone ũrĩa ingĩhota kũrera ciana ciakwa. Nyone No kawĩra ndũngĩenda kũhika kanini. rĩngĩ? Aca. Kĩhiko gĩkuonetie rũkũngũ. Ndingĩenda ũhoro wa athuri we. Harĩa ndanahũrwo ndingĩenda gũgacoka hau. Okay, atĩ ũngĩtũngana na mũndũ ũngĩenda gũteithia atĩa? Niĩ ndingĩũria ũndũ mũnene ta nyone kawĩra tu ndĩrĩrutaga ngona ciringi ya kũrĩhĩra ciana ciakwa cukuru. To thaa ici mahatha me mũciĩ mabatiĩ gũkorwo cukuru marorete mĩaka 6. Rĩu ngaigua nditũhĩirwo tondũ ona thaa ici kĩbarũa nĩ thĩna. Nĩwona rĩu ciana iria cia sister yakwa inya, ciakwa inya hena baba na mami na niĩ na sister yakwa hena ka brother gakwa kanini twĩ hau tũrĩ othe. Rĩu brother yakwa arabindwo karĩa supper akaringa mũrĩmo ũrĩa. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kanini na gationete wĩra nĩ hĩndĩ kaumire form 4. Gatirĩ na gwa gũkoma? Gatirĩ gũkũ mũciĩ gwa gũkoma rĩu karingaga mũrĩmo ũcio ũngĩ. Mwana ũyũ mũrwaru nake rĩu mũreciria atĩa ũhoro wake? Ũcio kwanza nĩ ũnditũhĩirie. Niĩ ndĩraigua nginya nditũhĩirwo biũ. Tondũ mwana ũcio kwĩ hĩndĩ akinyĩrĩrwo ruo kũrĩra tondũ araimba karigwo thĩna nĩkĩ. Nĩ ũmũtwarĩte thibitarĩ? Ndamũtwara nderirwo no athĩnjirwo ndirĩ mbia. Nderirwo no athĩnjirwo na ndirĩ mbia. Niĩ ngĩkira ũguo. Okay, thank you. Ngwĩciria mũreri wakwa nĩ wakorwo ũkĩigua rũgano rũu twakorwo tũgĩthikĩrĩria haha. Andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno mũhuro ũyũ wa riũa, no Ngai akĩrĩ na hinya na akĩrĩ na ũhoti, tondũ maũndũ mothe no makĩrĩkagĩrĩra oro wega. Ndĩrenda hihi mũndũ ũngĩenda gũgũteithia angĩgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? No nginyĩrwo na namba yakwa ya thimũ. Namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? 0757 008 303. Cokera oro rĩngĩ. 0757 008 303. Mũndũ ũngĩenda gũgũikĩria kanyamũ no agũikĩrie hau. Marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Jude wa Mbui Mwangi. Thank you. Ngwĩciria mũrori wakwa nĩ wakorwo ũkĩigua tũtĩkĩre gũsupport mũtumia ũyũ, nĩ wakĩigua maũndũ marĩa mothe agereire, nĩ aingatirwo kũrĩa kwa mũthuri, naguo nginya family ya mũthuri mamũtĩkagĩra advantage, magakoma nake nĩgetha makorwo makĩmũtĩkĩra advantage. No rĩu ena mwana mũrwaru nake nĩ ekwenda wĩra. Hihi ũngĩenda kũiga wĩra ta ũrĩkũ? Niĩ ona ingĩona wĩra wa kĩbanda ndirĩ na thĩna. Kĩbanda kũu ũrĩikaraga no ũthiĩ ũige? No njige kũu tondũ harĩ na space kũu. So namba ĩyo twakũhe mwĩroreri nĩ wega. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna kĩo na nĩ arakorwo akĩrutĩra wĩra na moko make we mwene, koguo nĩ ngwenda kwĩhoya andũ arĩa maratwĩrorera tafadhali, we waigua rũgano rũrũ na waigua nĩ rwakũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tũrũgame na mũtumia ũyũ. Nĩ mũtumia wa ndigwa na gũtirĩ kũndũ etereire ũteithio ũkoima na njĩra tiga o kũrĩ Ngai, na Ngai ahũthagĩra andũ tawe. Koguo ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩoya namba yake ya thimũ nĩgetha ũkorwo ũkĩmwarĩria na ũkorwo ũkĩmũsupport. O kĩu kĩnini wĩnakĩo, ũngĩmũsupport, mũsupport, mũsupport ũguo, maica make nĩ megũtuĩka ma gũcenjia, naguo ũtũũro wake nĩ ũgũtuĩka wa gũkorwo ũkĩgarũrũka. No nĩ ngwenda kũnengera, ũngĩnengerwo opportunity, ndĩrenda ũ address o andũ maigana ũna. Twambĩrĩrie na Mathaini Rũ. Ũngĩtũngana na Mathaini Rũ rĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ ndirĩ ũru nake ona hanini. Niĩ ndamũrekeire marĩa mothe anyonirie kũu gwake. No ũndũ itangĩka ndingĩcoka kuo. Ĩ mũgũnda ciana ciaku nacio? Niĩ ngorwo ndĩhokete Ngai nĩ akandeithia na ndĩmonere handũ mangĩhota gũikara na thayũ. Haya, sister ĩno ya kũnyamaragio ũngĩmĩra atĩa? Tondũ nĩ egũkũigua. Nĩ njũĩ no nginya mone rũgano rũrũ. Niĩ nĩ ndamũrekeire, niĩ ndirĩ ũru nake. Na ũmũhoere Ngai ndakanatuĩke wa ndigwa. Nũ ũngĩ ũngĩenda kwarĩria? Sister ĩyo mũkũrũ nake no ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũguo anyitĩrĩire. Okay, kwĩna mũndũ ũngĩenda kwaria kana waririe othe? Na acio manjĩkire maũndũ mau niĩ ndĩmarekeire. Niĩ ndirĩ na ũru nao ona hanini. Haya, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũgayana rũgano rũrũ na ithuĩ. Ciugo cia mũico cia kũrĩkĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete thĩinĩ wa ũtũũro ta mũtumia wa ndigwa, ta mũndũ ũtigĩtwo nĩ mũthuri, na thĩinĩ ona wa kĩhiko gĩaku? Reke nyambe njĩre mũndũ, atumia, mũndũ angĩgakorwo mũthuri waku eho na akorwo nĩ mũrebi kana hana atĩa, akorwo akũnyitĩrĩire ũndũ, ona angĩkorwo arakũhũra atĩa, akorwo akũnyitĩrĩire handũ hangĩ hanene. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũthuri wakwa arĩ muoyo ndiĩkagwo matharau onokorwo nĩ ahũraga, no rĩrĩa atuĩkire wa gũkua maũndũ nĩguo ndanjirie kuonio matharau. Ngera mũndũ akenagĩre mũthuri wake onokorwo aroka kaba amũgĩre nginya mũtaro anyua njohi, no ndagakenerere atĩ akue. Tondũ angĩhĩtia akue nĩguo angĩmenya mũthuri ũcio he handũ akoragwo amũnyitĩrĩire. Atĩ ũroiga atĩ tarĩkĩrĩria wega tũnyite, tacokerera o rĩngĩ, nĩ kwĩna atumia meho rĩu, tacokerera uge ũguo oro rĩngĩ. Mũndũ akenagĩrĩre mũthuri wake ũrĩa arĩ, onakorwo aranyua akarara na kũu mũtaro mũgĩrage, tondũ he handũ akoragwo akũnyitĩrĩire handũ hanene mũno. Tondũ mũthuri wakwa rĩrĩa arĩ ho, rĩrĩa ahũraga, ndiekagwo matharau nĩ andũ ao, bamĩrĩ ciao, tondũ nĩ arũgamaga naniĩ ona ahũra. Koguo mũthuri nĩ wa bata he mũtumia. Ona hena rwĩmbo rũinirwo nĩ John Demethiũ rĩ, kiuga atĩ ti itherũ mũthuri arĩ bata hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo, nĩ athamaraga andũ makahorera. Nĩguo. Na andũ makaheo gĩtĩo. So we wish you all the best, maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Ngoro yaku nĩ yahũtha? Niĩ ndĩ sawa rĩu. Thank you so much, asante sana. Thank you. Na toguo mwĩrori ndakũhoya, this is my appeal. Ndĩmwĩraga nĩ wega gũteithia harĩa twagĩa na opportunity ya gũteithia, nĩgetha mĩtũrĩre ĩtuĩke ya kũgacĩra, mĩtũrĩre ĩtuĩke ya gũcenjia, mĩtũrĩre ĩtuĩke ya kũgarũrũka. Na mĩtũrĩre yatuĩka ya kũgarũrũka, maũndũ mothe magatuĩka ma gũkorwo makĩagĩrĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya for the support. Mũtumia ũyũ tũngĩmũteithia, kĩu kĩnini wĩna kĩo, by the way, no kĩmũcenjerie mũtũrĩre. Na ĩyo nĩyo njĩra ya gũkorwo tũgĩetha irathimo kuma kũrĩ Ngai, na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma kũgacĩra. Thank you, God bless you. Thank you so much, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ, na tũgakena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenaga hingo ciothe, na nĩkĩo na ithuĩ tũkwĩraga mĩeke yoneka ya gũkwĩrĩra tũgakwĩrĩra maũndũ nĩgetha ũgathiĩ na mbere ũkorwo ũgĩteithĩka. Ndakũmenyithia ngakwĩra hingo ciothe tũkĩrĩkia thabarĩ tũkwĩraga ũhoro wĩgiĩ Promito, na ũmũthĩ no ngũkũririkania ngwĩre atĩrĩrĩ, ĩ hihi we ũkoragwo wĩ nja ya bũrũri na itanya rĩaku nĩ ũkorwo ũgĩaka mũciĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, rĩu ndũrabatara gũkorwo ũkĩgera kwĩ relatives kana andũ anyu tondũ nĩ megũkũhiũria. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, ũthiĩ gwa Promito, wathiĩ gwa Promito, ũthiĩ ũkamera ũrenda nyũmba ĩhana atĩa, ya rumu igĩrĩ, ya rumu ithatũ, ya rumu inya. Warĩkia kũmera nĩ rumu ithatũ kana rumu inya rĩ, tafadhali mũkaiguithania, mũkerana tũrĩrĩhaga mbeca cigana ũna. Magakwĩra ĩno nĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩaya gĩaku ĩ, nĩkĩo tũgwakĩre. Twagwakĩra rĩ, nĩ marĩgũikagia update oro mũthenya oro mũthenya oro mũthenya, magakwĩra nyũmba yaku ĩkinyĩte haha, ĩkinyĩte haha, ĩkinyĩte haha. Koguo mũndũ wothe wĩna kĩeya na ndarĩ na nyũmba yake nĩ kwenda arenda gũikara ũguo, hatirĩ bata ũthiĩ na mbere kũrĩha landlord wĩna kĩeya gĩaku. Tũgũgwakĩra nyũmba, twagwakĩra rĩ, handũ ha kũrĩhaga landlord ũgatũrĩha, thutha wa mĩaka ĩigana ũna rĩ, nyũmba ĩgakorwo ĩ yaku. As simple as that. Ũguo nĩguo Promito mareka. Ĩtĩkĩra kũmahũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩmũria ciũria ũtangĩhota gũkũrĩria, nĩgetha ũhote gũkorwo wĩna ũgĩ ũcio na maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Nĩ wega.